Rĩragai na arĩa mararĩra. Kuuga rĩragai na arĩa mararĩra nĩ kuuga atĩa? Aroma 12:15. Kenagai na arĩa marakena na mũrĩrage na arĩa mararĩra. Nĩtũrabatario nĩ itũmi cia maithori na arĩa mararĩra. Jesũ nĩarĩrire rĩrĩa mũrata wake Lazaro akuire. Ena gĩtũmi kĩega kĩa Bibilia gĩa kũrĩra. Nĩamenyaga atĩ no kwa ihinda acoke ariũkio. Aroma 12:15 nĩ kĩbungo gĩtheru na kĩa bata gĩa kuonania ũgima wa mũkristiano. Ta andũ atheru a Ngai, Aroma 12:1. Tondũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, nĩndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai, rĩamũrĩirwo ũtungati wake na rĩngĩmũkenia. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ya ma ya gũthathaiya Ngai. Akristiano nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkenaga na kũrĩraga na arĩa marakena kana arĩa mararĩra. Bata mũnene ũrĩa wĩkĩrĩirwo haha nĩ kũmateithia na gũthikĩrĩria ng'ano cia arĩa mahinyĩrĩirio na kwenda arĩa mena ruo. Maũndũ maya nĩ mega na nĩ ma bata. Ũndũ wa mbere wa gwĩka kũrĩ arĩa mena mathĩna nĩ ũndũ mũhũthũ wa gũtwarana nao, gwĩtĩkĩria ruo rwao, kũmahe ũmĩrĩru, kũmonia ũrĩa tũmendete na kũmahoera. Aingĩ aitũ no tumbũre o mbere atĩ rĩrĩa twarora mahinda maya ma kĩeha, tũtiririkanaga ciugo iria ciagĩrĩire iria andũ mahũthagĩra, no nĩtũririkanaga andũ arĩa mokire na magĩikara na ithuĩ hĩndĩ ya maithori. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Aroma 12:15 ũrarutana. Ũhoro wa wendo wa mũkristiano na wĩra ũrĩa etĩirwo. Kĩbungo gĩkĩ nĩ kĩririkanio kĩa mũndũ ũrĩa ũtonaga na akarora na kũngĩ kũrĩ arĩa marathĩnĩka kana mena ruo, rĩrĩa marabatara nĩ wendo na kũũmĩrĩrio. Rĩra na arĩa mararĩra. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene na wa bata na nĩ rĩathani kuma Bibilia-inĩ. Nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuoywo na ũrĩa ũhana mahinda-inĩ macio. No to kuuga atĩ ũrĩrage nao, no nĩ kuuga ũthikagĩrĩrie mĩena yothe. Aroma 12:15 atĩ rĩragai na arĩa mararĩra. Ti kuuga atĩ itũmi cia kĩrĩro gitũ itingĩoywo na njĩra ĩngĩ. Na njĩra nguhĩ haha haroiga atĩ ũrĩrage na arĩa mena itũmi njega cia kĩrĩro kĩao. Tũkĩoya ũndũ ũyũ na hihi na njĩra ĩngĩ, no tuone maũndũ matatũ. Atĩ wa mbere, mũndũ o wothe ararora ũndũ ũyũ na ciugo cia kerĩ cia Aroma 12:15 atĩ rĩragai na arĩa mararĩra. Ũũ nĩ kuuga atĩ Ngai ndarenda tũkenage na arĩa marakena, tũkĩrora ũndũ ũrĩa wĩ mbere. Ona angĩkorwo gĩkeno gĩkĩ kĩngĩkorwo kĩhana atĩa. Kwa mũhiano, ta kũruta mahu, kana arũme arĩa mahikagia arũme arĩa angĩ, kana andũ arĩa matuaga atĩ andũ angĩ ti andũ, hihi nĩ ũndũ wa rangi yao ya mĩĩrĩ yao. Ta mũkristiano ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra nao. Tũgakĩona gĩcunjĩ kĩa mbere atĩ kenagai na arĩa marakena, nĩ kuuga tũkenage na arĩa marakena nĩ ũndũ wa itũmi njega iria cirĩ thĩinĩ wa Bibilia cia gũtũma tũkene. Wa kerĩ, ũndũ ũrĩa ũronanio haha thĩinĩ wa Aroma 12:15 nĩ atĩ twĩrutage kũigua tũbatairio nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ũbatairio nĩ kũũmĩrĩrio, kũmanyitĩrĩra mathĩna-inĩ marĩa menamo ũrũgamĩte na kiugo. Wa gatatũ, kwaria ma. Ndwarĩ mũtugo wa Jesũ kũrĩra na arĩa marĩraga. Ndeiguaga abatairio nĩ kũnyitanĩra na ũrĩa arĩa mamũrigicagĩria meiguaga. Rĩrĩa makenagĩrĩra thigũkũ ya mathiko, Jesũ nĩarĩrire. Luka 19:41. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ akuhĩrĩirie itũũra akĩrĩona, akĩrĩra nĩ ũndũ warĩo, akiuga atĩrĩ, narĩ korwo ũmũthĩ nĩ ũĩ maũndũ marĩa marehaga thayũ, no rĩu nĩ ũhithĩtwo ndũngĩmona. Na ona rĩrĩa atumia mamũrĩragĩra mũtharaba-inĩ, nĩamerire matige kũmũrĩrĩra. Luka 23:28. Nake Jesũ akĩhũgũra na kũrĩ o, akĩmeera atĩrĩ, atumia aya a Jerusalemu, tigai kũndĩrĩra, no rĩrai nĩ ũndũ wanyu na ciana cianyu. Jesũ arĩ mũndũ warĩ tha na ndarĩ hĩndĩ onanagia kĩeha kũrĩ arĩa makuĩte ngoro nĩ ũndũ wa mehia mao, kana macaragia njĩra ya kuohorwo mehia-inĩ kuma mĩnyamaro-inĩ yao. Tha ciake itiarĩ gĩthimi, no kũrĩ arĩa metuaga na makenda kwĩyonania nĩ ũndũ wa ũma ũrĩa arĩ naguo. Jesũ ndamahuhaga nĩ ũndũ wa ũma ũcio arĩ naguo. Jesũ ndenyenyekaga kũmeera
ũrĩa matangĩendire kũigua. Rĩu-rĩ, kuuga mũrĩrage na arĩa mararĩra nĩ kuuga atĩa? Tũkĩambĩrĩria, no mũhaka tũririkane atĩ nĩ kũrĩ amwe matangĩigua ũndũ thĩinĩ wao mahinda-inĩ o mothe, kana monanie ũndũ ta ithuĩ. Maũndũ mangĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa ũreciragia, ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua wĩiru kũrĩ mũndũ ũrĩa maũndũ make me mega, nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩhia. No kĩbungo gĩkĩ kĩa Aroma 12:15 nĩ gĩa gwĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũrugarĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũkristiano, na nĩkĩo Atũmwo 12:16-18 nĩ ĩratwĩra. Ta rekei tũthome. Petero agĩthiĩ na mbere kũringaringa, na rĩrĩa mahingũrire makĩona atĩ nĩwe makĩgega, amakirie na guoko, akĩmataarĩria ũrĩa Mwathani aamũrutire njera. Agĩkĩmeera atĩrĩ, ĩrai Jakubu ũhoro ũcio, o na andũ arĩa metĩkĩtie. Agĩcooka akiuma hau, agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Na rĩrĩ, kwarooka gũkĩa, gũkĩgĩa inene gatagatĩ-inĩ ka arangĩri. Makĩũrania Petero arekirwo atĩa. Ikaraga ũgĩĩciragia ũhoro wa andũ arĩa angĩ, gĩaga na wendo. Koragwo ũkĩĩrutanĩria kũhe mũndũ ũngĩ kĩande gĩa kũrĩrĩra. Akristiano nĩ maroraga ũrĩa mangĩhoreria mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna kĩeha. Na tha ciaku ti cia kũheo andũ othe, nginya ona ndũrĩka. Ũrĩa ũthekaga mũno ndakoragwo akĩonania agĩthekio nĩ itũmi njega. Na noguo kũrĩ, nĩ kũrĩ marĩragio nĩ maũndũ matagĩrĩire. Ruo rwitũ rũtirĩ na rũtha rwa kwaga kwĩhanda wega. Aroma 12:15 nĩ kĩbungo kĩega gĩa kuonania wathĩki wa wendo kũrĩ andũ arĩa angĩ mena wĩtĩkio. Tũgakĩhe kĩbungo gĩkĩ gĩtĩo kĩa watho wa gwathĩka, no ti na njĩra oro ĩmwe, no nĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jesũ ekagĩra arĩa mamũbatairie. Iguanagĩrai tha, teithanagiai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyage mũtegũtigithĩria. Rathimwo mũno mũndũ wa Ngai. Thayũ, thayũ, thayũ.